corruption cannot stop a leader from delivering. We've heard, for example, that the government has lost 21 billion in Kimwarer and I don't know, Aror Dam, which is a flat lie. Jesus! The money in question is about 7 billion. What? Agikoro kwe mudurerera ando iguru goko thi mwite deputy president no hihi ni urakirogwo keuria kiria kigiritie auge uria korwa na ungumania uri utwite a Kenya athini akongoya. Ndeto Cararuku. Ungumania niguo kihumo gia thina Kenya na mundu ungiuga ni akunina thina atambite gutariria uria korwa na ungumania ni kuhenania arahenania. No nake mundu mugi akiuga ungikona mundu utaragia mucemanio-ini wa kuhita ici no riria manyitwo agaitika kuga ni kuigirirwo maraigirirwo menya kurio kaundu William Ruto akoretwo akiuga muoroto wake ni gutua thini itonga kugerera mubango uria taga bottoms up no ndarenda kuga woici wa indo cia muingi niguo uguithitie wonjoria wa bururi na uguo kunyihia ciringi iria fati gukinyira mundu wa thi. Ruto nioi thia ithuire mumianiriri na uguo akamenya angitekera woici niguo thinetie andu gutire mundu ina mwiciririe mwega ungikamuikiria kura tondu niyo ni muici rugwaru. No muthe kimenye ati Ruto urio kwiraga bottoms up niyo dawa ya thina waku niwe kihumo kinene gia thina uria wina guo. Dauga niwe kihumo ni tondu gutire mundu uyo na gutetera ici aido cia muingi take na gutiri uthuthuria wa ungumania tafanagio ukaga kurikirira gwake. Aratake aria mamurigiceirie ni kionereria kiiganu itunda ritigwaga haraya na muti wario kuma Rigathi Gachagua uria wina thitango cia kuiya bilioni 12 iria ingiaguriria thini dawa na mashini cia thibitari nginyagia Waluke uria wiriga kuhurwo faini ya bilioni 1 ni kuiya mbembe cia thini. Wacoka waringanira na aria ngita Richard Chesa, chairman wa Wash Kenya John Bosco Gishana, Oscar Sudi, Mithika Linturi, Girishe na angi matamu magaikinya. Ndukubatara kwirwo kiria kigiragia deputy president auge uria fagite gukahitana na ici Kenya. Ruto niwe muteti wa mbere kuigua kira thini matigane na urimi wa mbembe urio mateithagia marime makorofia niguo akahotaga kugura mbembe endagirie thirikari ariwe. Oho gutire mundu toi afuturwo ni Kibaki ta minister thutha wa kwendia mbembe cia guteithia Turkana Sudan riria makuaga ni ng'aragu. Ciana na atumia magikua ni undu wa nda yake we mwene. Aya matiare itonga kana ciana cia dynasty ende ni athini aria tindaga keina uria fangire kumatongia na bottoms up. Mai ma demu ya Kimwarere na Aror matiare mateithia ikaria Karen gwake Muthaiga kana Ruda wari mubango wa thugundetwo ni president kwa uratumia mitongi migongo na ciana kunyuaga mathugumo ma ng'ombe ni kunyota. Korwo ari na fatana thini ta uria ndagatwitikie ndangeitikire gutetera kwirwa woici wa mbeca cia demu ici indi angiarugamire na thini aria ciari iteithie na gutigirira kwirwo ni macokia mbeca icio. Niwe wari wa mbere kuga no bilioni 7 ciurite iria oe haria iri na kwigwatia ni warahuro giuteti. Ona no utoi niwe wari hagira kwirwo mawakiri niguo mbeca cia muingi ciurire. Aria makwiririe Ruto wega ni moi ndari wira wa thini Kenya kuona ona kiretaga bottoms up no jama ya kuhenia thini mamuikirie kura athie na mbere na gwitongia. Korwo ni mundu uri thana thini ndagetunyite muthini wetagwo Muteci mugunda wake Eldoret ugikwirwo ona gikuo giake kiaumanire na menyamariko iria atongetie agikinyira mugunda ucio wake igotini. Ningi Ruto agire na fatana thini ndagiathiete gwitahira mugunda wa thukuru wa ciana cia Orang'ata niguo anenehie mukawa wake. Umane ati ari na fatana kura cia thini no ti na miturire yao.
thutha wa migendere yao kwanĩkwo mũingĩ-inĩ. Ruto na thiriti yake rĩu mathugundĩte njama ya gũkuruhania president na ungumania, muoroto ũrĩ kũhukia bara ya kũhĩtana na ici na gũcokia indo iria maiyĩte. Kũringana nao, kũhaka president ndoro noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra kũgarũra meciria ma mũingĩ, no makarigwo gĩkuũ kĩa nũgũ kĩa na Kenya, mĩtĩ yothe nĩtenderaga. Ici nĩ Ndeto Cararuku. Mara eterero wendaga ukinoke na mwatu ndukimenya kubira no menye kuhoria njuria ngwirire ikoreine mukami atigagiro ngarutaga nyenye inong'ani nĩ kwĩkũ inyama ĩthĩ na itinyagia aru itithwere mũharatĩ-inĩ mbũri cio na njumbe ũragiria igĩcũne na ndũngĩcũna we tiga kĩũnũ.